Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Maria Goreti. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 32, kamũhari ka 23 nginya ka 32. Jakubu agĩũkĩra, akĩoya atumia ake eerĩ, na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ-a-nja, o na ciana ciake 11, akĩringa iriũko rĩa Jaboku. Agĩgĩthiĩ nao, akĩmaringia karũũĩ, na akĩringia indo ciothe iria aarĩ nacio. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki, Nao hau hagĩgĩkorũo he mũndũ, akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhoota, akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ gwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ, makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, Wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, Njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcokia akiuga atĩrĩ, Ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũiguanĩte na Ngai o na andũ, na ũkahootana. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Ndagũthaitha njĩĩra rĩĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, Ũkũnjũria rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra hau. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, Nĩnyonanĩte na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ, na ngacoka gũtũũra muoyo. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra hau Penueli, na kũgũrũ gwake nĩkwamũthuithagia. Na tondũ ũcio ciana cia Isiraeli itingĩrũma mũkiha ũrĩa ũrĩ rũhonge-inĩ rwa gĩtina gĩa kũgũrũ o na ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ũcio Aahutirie Jakubu gĩtina gĩa kũgũrũ mũkiha wa rũhonge-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 17. Na rĩu icokia tũgũcokia ta ũũ, Mwathani, niĩ nĩndekwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku ndĩ o mũthingu. Mwathani, niĩ nĩndekwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku ndĩ o mũthingu. Mwathani igua ũhoro ũrĩa wa kĩhooto, ikaya rĩrĩ rĩakwa kĩrĩthikĩrĩrie, ũthikĩrĩrie ngĩkũhoya na mĩromo ĩtarĩ ya ũhinga. Icokia, Mwathani niĩ nĩndekagwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku ndĩ o mũthingu. Ituĩro rĩakwa ta nĩriumane na harĩ we, reke maitho maku marore ũhoro ũrĩa mwerekereru, ngoro yakwa nĩũmĩgeretie na ũkang'ethera ũtukũ. Ũkandorania ũkona ndirĩ kaũndũ. Icokia, Mwathani niĩ nĩndekagwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku ndĩ o mũthingu. Ndĩragũkaĩra tondũ Mwathani nĩũkũnyamũkĩria. Kĩnyinamĩrĩrie gũtũ ũigue ndeto ciakwa, tũma ũtugi waku wonekane ũrĩ wa kũgegania. O wee ũhonokagia arĩa megiritagia harĩ wee, ũgakĩmahonokia kuuma kũrĩ thũ ciao. Icokia, Mwathani, niĩ nĩndekagwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku ndĩ o mũthingu. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, aromũrĩkĩra maitho maitũ ma ngoro, nĩgetha tũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩtĩirwo nĩwe tũgĩe nakĩo. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:32 nginya 38. Mũndũ warĩ na ngoma thũku na ndaaragia nĩarehirwo kũrĩ Yesu. No hĩndĩ ĩrĩa ngoma ĩyo yaingatirwo, mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kwaria. Nao andũ othe makĩgega makiuga atĩrĩ, Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa Isiraeli. No Afarisai makiuga atĩrĩ, Aheagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ mũnene wa ngoma. Nake Yesu agĩthiĩ agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra mothe o hamwe na icagi, akĩrutanaga thĩinĩ wa thunagogi ciakuo, na akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, o na akĩhonagia arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe o na wonje wothe. Na rĩrĩa aarorire andũ, akĩmaiguĩra tha, nĩ ũndũ monekaga mahurunjũkĩte na matarĩ na mũndũ wa kũmateithia, o ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Agĩkĩĩra arutwo ake atĩrĩ, magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Gĩthaithei Mwathani mwene magetha atũme aruti wĩra magetha-inĩ make. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Jakubu nĩarathimirwo na akĩheo rĩĩtwa rĩerũ, agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, na agĩtuĩka kĩonereria atĩ Ngai nĩarathimaga arĩa mamathaga ũthiũ wake. Thĩinĩ wa Yesu Kristo, o na ithuĩ nĩtwaheirwo rĩĩtwa rĩerũ, Ngai agĩtũthuura na agĩtũrathima. Na ekire ũguo nĩgetha ithuĩ arĩa athuurĩte nĩ ũndũ wa Kristo tũmũmenye, tũmwende na tũmũtungatage twĩ aruti wĩra magetha-inĩ make. Na hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa rĩĩtana rĩrĩa Ngai atwĩtĩte narĩo, nake Ngai agakĩrĩrĩria gũtũrathima o rĩngĩ na irathimo cia andũ arĩa atheru. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ.